wanyita ugo ti matharaita marwaga ati ikauga atiriri ti hinya kana ucamba wa andu makarao ukahotana ende ni hoti wa roho wakwa ugo ti hinya kana ucamba uhotanaga ni hoti uria waugithia warekereria ni spirit ire warekereria kuhotwo warekereria kuhotana Kasongo aroka ku Kasongo aroka Murang'a kumuthigithira ku Umari Hassan araturuma akiuga agikuyu macoke kwao warethi Karagosi iyo ikoragwo iri signal irathiuruka tondu marenda twitikanie nao riu ndireka niki giatuma ciana ici ihie na ruo ikue na ruo ruingi riu keri tugaga karaingiririe guthi kumaruta karakwira kuo thiini ukona he ruo ciana icio ni irakaire igakua cirakuire na ruo runene muno o ta uria muiritu uyu mwene Rudomu akuire na ruo iyo ni riciria ria mbere riciria ria keri mweri wa gatano na wa gatandatu thiini wa thi ng'ima niguo andu akwa ngoma marutaga sacrifice cia ciana mweri wa gatano na wa gatandatu gatagati-ini ka mwaka niguo ciana cirutagwo magongona na nikio wakora ni ciurite kwa kahinda muno riu nakora ciana ni ciraiyagwo cikakua cikoyo mathukuru-ini cikoyo micii-ini cikoyo kuria kungi cikaiywo mugakora mwana kuria ariri arutetwo kiga niguo nima wanyita tondu hari igongona rirarutwo nigetha rihotithie hinya fulani power fulani ikike at the same time ciana cia ndaragwa ciahire kahinda-ini turathi ciaca-ini na ciana ici ciahire kahinda-ini kana turathi ciaca-ini kwahota gukorwo hihi ateti fulani aria makumitie magongona aria mekaga maundu magongona tokorwo hihi nio mareka maundu macio nigetha magacirithie kigongona kiao nigetha gukugie na agenda iyo ya kurehe king'uki Kenya ri ukioya uguo giuke Kenya ri na Muamerika kuria ndio ni minister wa foreign affairs na wa health akiuga so far so good toni aroretio kiuria kia Ebola akiuga so far so good tutingetekeria mundu ona umwe ona resistance wa gwitu oke gukwa turehere king'uki na ithu niki tureti niki uyu no ithui niauga atiriri turehera uyu ki tondu ni aguturiha mbeca it is an easy target ya guspread nyamuyo thiini wa jeshi wanyita to jeshi ni kuma gukwithia jeshi ya Nanyuki ni kuma gukwithia kuria kungi ni easy target alafu maume matware umaraya wao Nanyuki tauni mekawa-ini yo menene ya tauni kuto ni kumathia kunyu makithia koina kuma hau the Ebola spread nigetha kugia riri na reason ya gutuma andu maikare micii kugia na quarantine micii kugia na itagwo kuhingirio gwitagwo atia itagwo lockdown kana lockdown kugia na lockdown na kwarikia kugia na lockdown gutire guthie kanitha gutire guthie thukuru uguo gutire micamanio ya siasa uguo gutire githurano kwa kuhotekeka uria etagwo atia senator eriko etagwo uyu wa Nandi Cherargei augaga miaka ni 7 kwa kuhotekeka mubango niguo uyu niguo ucio wa miaka ni 7 marenda mathane miaka 7 no nginya mathane 7 tondu ni mabangite makaruta magongona maria marutite na tondu hindi ya mahoya araugite wendi wa Ngai ni ugwikika na mundu ucio kona araria na ruo no ni aramenya uria akite na arenda kindu kiu ekite ri tondu ungimundu ari ni muhinyireku hanini piu muhinyireku na Ngai amuteithia hone tondu ndirakigwa ni kuria arakiri na ku Kazakhstan ri nikio rathiite na ndege ya private tondu ndege ya private ina gathibitari hau thiini itwarigagwo atiriri kai Kenya Airways yathukirie wira Kenya Airways ri ni gukua andu aingi meguthi mari aingi na gwiciria kwi urigiti utendaga andu aingi ndugathie urigitukanaga na andu aingi tondu maybe tariu ungithii wongererwo thakame ri ni urabatara handu isolation haku wikare uguo wika nigetha thakame yo ri ige na time ya gutukana na thakame ino ingi na ungithi kuria tondu nukuthii kunda mundu muthia makonorio thakame ri thakame igi kaingira mwiri wega ino njeru ri tonyane nawe na iguane nawe ri urabatara kundu kwina kaurugari niguo ihote kurelate wega na mwiri etueke ndikagie na clot wanyita na riu ndirabatara mutukano wa andu aingi apana endaga handu uguka ugikagwo massage nikio yari ndege yari ya massage to no nginya ugie na madagitari
megũka magĩkũmoyaga nĩgetha thakame ĩhote gũcera. Ndenda connect dots. Ndiroka connectite o kahora o kahora. Rĩu rĩ ĩdipendaga na rĩrĩ interpretation yaku ĩkũdepend ngui ĩyo rĩ kĩroho ĩkoragwo kana nyamũ ĩyo kĩroho ĩkoragwo ĩrĩ kĩ. Kĩroho-inĩ rĩ ngui rĩ nĩ roho wa ũmaraya. Aya ngui nĩ ũmaraihu. Nĩ ũmaraihu. Ndũnakarĩra cina ũrugarĩ ũrĩa ciumaga ngũma ng'ongo na ng'ongo. Na citiconokaga. Okaga. Ngĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wa Kĩmũrĩ gĩa Thingira ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ harĩa hothe ũratwĩrorera gũkũ bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Karibu sana tũkorwo tũkĩrunga maũndũ marĩa makoretwo makĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ megariũrĩte, ciana nĩ cikwĩrĩire thukuru, bũrũri nĩ ũreheirwo Ebola na maũndũ mangĩ maingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ nyika thĩinĩ wa studio, twĩna Apostle Ndũra wa Rũingĩ akorwo agĩtwerethera kana akorwo agĩtũthathaũrĩra maũndũ ũrĩa makoretwo mahana. No before tũmũ introduce ĩte njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩmũthaithe mũtuĩke a gũ-subscribe thĩinĩ wa tabarĩra ya kana thĩinĩ wa channel ya Thingira wa Ndũra. Kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gitũ mũno makĩria mũngĩtuĩka a kũ-hit 50k subscribers na mũthiĩ na mbere na bado na gũ-comment thĩinĩ wa tabarĩra icio ciothe tũkoretwo tũgĩka. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyabara comment cianyu na tũgacokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria. So mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share o ũndũ ũmwe na gũ-comment. So Apostle harĩ ũndũ ũtanagweta maũndũ nĩ mahianĩkĩire bũrũri mũno, ciana nĩ ihĩte biũ, Ebola nĩ yũkĩte nĩguo na Mwangi ararĩ mũrwaru. Na rĩrĩa tũrĩgaine nawe haha warĩ na rũthundo rwaiyana ndarĩ na rũthundo rũnene atĩa ũgĩũka ũkĩngora harĩa ũkĩnjĩra we gũtirĩ handũ ũrathiĩ gũtirĩ thibitarĩ na gũtirĩ thibitarĩ na nĩũrathiĩte Kijabe na nĩndathiĩte Kijabe mũthenya wa Tuesday. Hingo ĩngĩ wathĩnjirwo na mbeca cigana? Nĩ ndaigĩrĩire cigana? Almost 20,000. Rĩu ũkũhe cigana? Rĩu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tondũ nĩũrathiĩte kũbangĩrwo mũbango wa gũthĩnjwo. Yakũrire atĩa? Niĩ wokire ũkĩngora ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ndokĩte ngĩkwĩra niĩ ndĩrerwo rĩu rĩ niĩ thimwo cancer ya hakiri. Na rĩu niĩ ngĩkwĩra nĩ ndĩrona rĩu nĩ gũthiĩ thiĩte na kũhiana ũguo ũgĩũka ũkĩnjĩra we gũtirĩ handũ ũrathiĩ na gathundũko kenyewe rĩ nĩko gegwĩtũra. Ira rĩ tũragĩtigana haha ũraririgĩte kũrũgama kamera-inĩ niĩ ndainũka ndakoma rĩ njũkĩririo nĩ kaheho kahĩtũkĩte ũguo ndarigwo nĩkĩ gũthi kũhutia kanyamũ gatũrĩkire niĩ ndĩroiga ũguo ndũnamenya nginya gagĩtũrĩka. Niĩ ndunamenya ona kĩ ndinamenya niĩ ũrĩa ndĩrathambirie ũthiũ hwaĩ-rĩ ndĩrauga reke ndĩigĩrĩre tondũ ndĩraiguaga mũtwe ũcio ũkĩndura. Niĩ gũkĩra kĩroko rĩ kanyamũ nĩ gatũrĩkire gaitĩte mahira hau na gathakame o kanini. Kĩũndũ kĩa mbere gĩũkire hakiri Apostle nĩ anjĩrĩte kanyamũ gaka nĩko gagetũra na niĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ maranjĩra kanyamũ gaka we ũmenye ũrĩa tũgũgũthĩnja na tũgũthime cancer ya hakiri. Rĩu ona niĩ ndĩrabanga korwo ndũretĩkanirie nao nĩ ũngĩranyitirwo nĩ cancer tondũ cancer ĩyo ĩrendaga tu o wĩtĩkanie nĩ kĩũndũ gĩ kwanyu mũciĩ kĩendaga consent. Mathĩna maingĩ ma mĩciĩ itũ rĩ mendaga consent. Rĩu consent we wĩtĩkĩrie ũndũ ũcio ũhianĩke tondũ mathĩna maingĩ rĩ matirehagwo tondũ kwĩna thĩna. Hapana. Gũkoragwo nĩ consent macaragia wĩtĩkanie na ũhoro ũcio nĩgetha wĩhande. Ũngĩrwo nĩ ũgũthĩnjwo consent nĩ macaragia consent. Wanyita rĩrĩa niĩ nĩũrenda kũheana consent ndĩrakanja ũndũ ũcio tondũ wanjĩrire hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona Sunday rĩrĩa ũkĩnda ũkorire ũkomete ũrakorire niĩ ndĩ toro kanyitĩte biũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩgegwĩka atĩa? Nĩgegwĩtũra. Ũguo kĩu nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno makĩria atĩ do not ever give consent. Na ona mwĩroreri na mũthikĩrĩria maũndũ maingĩ ũrathiĩra through nĩ kũheana waheanire consent. Either waheanire consent kũrĩ ngomi cia kwanyu kana ũkĩheana consent kũrĩ andũ arĩa makũrogaga
kana ukiheana consent hari kindu oro giothe, hari deity, hari power fulani, hari hinya fulani waheanire consent, gutire undu ukuhianikagira utawitikiretie. We no nginya uwitikirie nigetha undu ucio uhianike. Yes. Riu ri Mwangi wi muhonu, ni ndi nduri na cancer na within now and 25 years kiundu kiria kiriaga kwanyu gitigugutamba. Amina. Kiundu kiria kiriaga kwanyu tondu no wahota gukanja consent, to marendaga consent miaka 25 muhianaga consent na miaka 25 miaka 25 ni yahituka, riu ni uguthi miaka ingi 25. Amina. Ni nguga Ngai akurathime tondu ni ndirakinyite muico. Ni andu marahuraga mundu kiki. Riu ni thaa ici nginya mucii ni kurathiaga uguo makona riu reke twanjie kumenya haria hama cikuma. Hama cia itura. Hama cia itura. Riu ri tareke twambe tuchambue andu me haha area tatu. He mundu wetwo Virginia Wambui. Arauga Apostle, every day in this country episodes of pain is what we are experiencing. May God have mercy. Kenyan arise again. Hau ni hodera kwaria kaundu kau ka kuheana consent. Niguo. Ungithii ugicambagia taru andu kuri andu meruraya. Maragia ouru wa Kenya, andu a Kenya ni matuikire mikora, andu a Kenya ni aici, andu a Kenya, thirikari ya Kenya ti njega, ndiendete andu a Kenya ngathi. The moment you start castigating your country, bururi ucio ri ndukuona kindu. No ngiona andu aria athinu me ruraya matari ki maturaga mategemeagira mbeca cia thirikari cia ruraya, unginwa kana kao maragia uru wa Kenya. The moment waria uru wa bururi wanyu kana uru wa family yanyu kana uru wa haria urutagira wira, handu hau hatigakuhe kindu tondu ni waheana consent, kindu kiu ti kiega. Niguo nwanyita na mwene ungi ni urekire imwe wi mwega nwanyita uguo kindu kiega kindu kiuru gitingiuka hari kindu kiega. Niguo ni ma waheana consent. The first thing ni getha tuhotane bare no no nginya tuheane consent ya kugatirire Kenya is a great nation. Niguo na Kenya tutikuhotwo. Niguo na Kenya gutiri igongona ria kwa ngoma ri kuruta wira. Nima twaima consent iyo ri ni tukuhota gu confront thina uria uri bururi tondu ni twaheana consent ya hotani. Niguo no ungiima consent riu ukorwo tunerete kiti no gathi nginya kinyi ndurathite nginya kijambi ndwanjirire no ni njoi no wathite kijambi ngidi akwirire nwanyita wakire ha ukihoya ni rutha uthie no kimwira ndakanjire ni ndaugire ndukambe nwanyita nie ngimenya na ngikirira ngimenya wethi ni ukongoro handu hariko tondu ni ndendaga gukuimithia consent urenda guthi kuheana. Niguo deposit ka ureretwo tumeri ndinda kuima mushara nigetha ndugatume ka deposit kari kau wambe uturike mukerute kokende nigetha uhotani wa Ngai wonekane. Ndungikorwo ukaga gucavu Ngai urutaga wira wa Ngai uturaga na kamera ucoke nake Ngai ucio aguconorithie gutithiaga uguo gutingithia uguo. Nima we niwe ungituma Ngai waku ahotwo. Niguo Ngai ndahotagwo no ni tutumaga Ngai ahotwo. Niguo ithu ni twetikagiria Ngai kuhotwo. Niguo tondu ti ithu ni tuheana permission tukaheana consent tugetikaniria undu ucio wikike. The moment wetikiria undu ucio wikike Ngai eheraga kando tondu Ngai na ngoma mendaga consent citu. Mendaga consent. Waheana consent kwa Ngai uthia kwa Ngai, waheana consent kwa ngoma uthia kwa ngoma, waheana consent ya kuhotwo no ukuhotwo. Ni nditamaka ni ndira guthii no ndiraigua guoya wendaga guthii no ni ndakinya uguo ni ndaigua guoya na nikio kirite andu aingi ati ni ndirona tari kuhenyo tari gutunyo ndiratunyo iyo ni consent. Kiune kirite andu aingi muno ni ni kwendete gwika no ni ndakinya hau ri ni ndona mundu ucio ri ndina mwitikia iyo ni consent. Ndauga nyambe ndige ngiana heana authority. Niguo kindu giothe urauga ukauga na authority ucio niguo hotani. Nikironire ciana mundu gwetwo Musa erire ciana cia Israeli atia Exodus 14:14 hau irauga atiriri andu aya murona umuthi na gutire mbica na gutire indication ya hotani. Aca hatire indication ya hotani ole mwe tondu thune ciukite na mbere yao ni ruwi. Niguo wanyita uguo either way no megukua no ginya riu no Musa akime andu aya murona umuthi mutikana mona ringi akiheana consent ya hotani. Niguo kuma hau niguo Ngai amuri nikio nyitete na guoko
Kimwea nĩ mũthĩgi ringithia hau aringithia hau rũĩ rũgwatũka andũ makĩhĩtwo tondũ wa ciugo iria Mutha aririe. Ũguo bũrũri ũyũ tũtikũhotana na kũhotwo, tũkũhotana na kũhotana. Any day ũgacambia bũrũri waku atĩ bũrũri nĩ ũthũkire, bũrũri nĩ ũthũkirio, bũrũri wĩikarĩte, rĩu we nĩ wetĩkĩria mũndũ ũcio ũrathũkia bũrũri athiĩ na mbere na kũũthũkia. Rĩu mũngĩthiĩ tũngiuganĩria tũrĩ andũ aingĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩaneneha gĩa gũthũka. Wanyita? Ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũregana na gũthũka na kũregana na mũndũ o wothe ũngĩrehe kĩndũ gĩa gũthũka. We refuse in the name of Jesus Christ. Mũkaregana mũkauga nĩ twaregana na bũrũri ũyũ ndũkwanangĩka rĩngĩ, nĩ twaregana na Ebola, nĩ twaregana na kũ, nĩkĩo ũrona ndĩrathiĩte nginya Nanyuki. Wanyita? Nĩ ũratũmĩte thabarĩ nginya Nanyuki. Ndagũthũka Nanyuki nĩgetha thiĩ njambararie kĩgongona kĩa ũregani wa Ebola. Ũmũthĩ ũyũ gwatinda mbara nginya njeci yaumĩra na ũhoro ũcio nĩ wakanjĩka. Tũthiĩ number 2 rĩrĩa twathire Kasongo okĩte Mũrang'a, tũgĩthiĩ Mũrang'a tũgĩkanjithia ũhoro ũcio wa ũndũ ũcio kũhianĩka na tũkiuga bũrũri wa Mũrang'a ti wa gũtangatangwo na magongona ma ngoma, bũrũri wa Nanyuki ti wa gũtangatangwo na maembora. Kũlani kũkana ũndũ kana kũlani gwĩtĩkĩrania na ũndũ nĩkĩo gĩtũmaga ũhotani wotani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4 mũhari wa 6 yugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabelu? Wanyita? We nĩ we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabelu. Gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ũtagĩtuamba. We kĩrĩma gĩkĩ wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabelu, gũtirĩ hĩndĩ ũtakanyihio. Nĩ power, nĩ kũrekereria authority, nĩ kũrekereria hinya, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ciugo icio nĩcio ciahotanire. Wanyita? Ũguo ti matharaita marũaga atĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, ti hinya kana ũcamba wa andũ makaraũ ũkahotana, ĩndĩ nĩ ũhoti wa roho wakwa. Ũguo ti hinya kana ũcamba ũhotanaga, nĩ ũhoti ũrĩa waugithia warekereria, nĩ spirit ĩrĩkũ warekereria, warekereria kũhotwo, warekereria kũhotana. Ũngiuma mũciĩ wathi wĩra ũrekererie spirit ya kwenda noguo na wĩra tamaka no ũkuona. Ũngĩthiĩ ũkiuga ai niĩ tamaka ndĩraigua ndekĩgamba uyu no ũkũgwa. Nawanyita? Ũguo nake mũndũ ũgwĩtwo Liz Wilson arauga amen apostle Dora, turudi kwa Mungu sisi wa Kikuyu. He bata. Shock. Nuona maũndũ macio mũnona kĩrĩa. Rĩu Ebola ĩrarĩ hũkũ. Nanyukie. Kũrĩa? Agĩkũyũ. Kasongo aroka kũ? Mũrang'a. Kasongo aroka Mũrang'a. Kũmũthigithĩra kũu. Umari Hassan aratũruma akiuga Agĩkũyũ macoke kwao. Arethi Karagosi. Iyo ĩkoragwo ĩrĩ signal. Ĩrathiũrũrũka. Tondũ marenda twĩtĩkanie nao. Rĩu ũngĩthiĩ Eldoret rĩ, nĩ manjĩtie gũthecathecwo. Eldoret. Nĩ ũraigua ũngĩthiĩ Moro nĩ manjĩtie tondũ harĩ spirit ĩrenda gũita thakame no nĩ ĩrenda consent. Twĩtĩkanie. Wĩ harĩa ũrĩ ĩiga mũgũnda wakwa ndũgaikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Wakorwo wĩ Mũmbatha ikara ũkĩmenya gũtirĩ kuma ũrauma kũu na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Wakorwo wĩ Eldoret, wakorwo wĩ Moro, wakorwo wĩ Gĩthii, gũtirĩ mũndũ ũgakwenyenya ũgakũruta harĩa ũrĩ tondũ Ngai nĩ akũrehire hau. Wanyita? Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikaima kuo. Bũrũri ũyũ wothe nĩ bũrũri witũ na tũtikauma gũkũ. Wanyita? Kuma Ngong'u nginya Karimatũra, kuma kĩrĩma kĩa Njahĩ nginya kĩrĩma kĩa Kilimanjaro, nginya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na mĩtambũrũko ya Nyandarua, nginya Mount Elgon, gũtirĩ Mũgĩkũyũ wagĩrĩirwo nĩ kwenyenyio handũ harĩkũ kana harĩkũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kondi ya bũrũri ũyũ. Ũguo ndũkanĩtĩkĩre na ndũkaigwe guoya na ndũgaticwo ona hanini wĩrwo atĩ andũ aya nĩ marabanga gwĩka ũndũ kana ũrĩkũ. Gũtirĩ bata tu ndũgetĩkanie atĩ no ũthamie wĩra waku, no ũthamie bamĩrĩ yaku, tondũ wathamia kana wanjia mĩtugo ĩyo ya gwĩciria meciria macio nĩ weka atĩa? Nĩ waheana consent ya kũhotwo. Ke tũrore mũndũ ũngĩ ũmwe nĩgetha tũthiĩ topic-inĩ. Arauga atĩrĩrĩ, aretwo Jace N8D. Arauga this boy, which boy? Am I the one? Yes. This boy will be okay after rubbing his shoulders and sharing space with the apostle. And I'm okay.
Now I'm okay and I can attest. Raida. Niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩthekaga. Rĩu nĩ niĩ ndĩratheka. Kwĩ Ngai. Alafu Magi wa Pati arauga pole sana kijana. Utapona in Jesus name. Na niko sawa. Nurahoeirwo. Niko sawa. Uko sawa? Niko kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai Na angĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmagwetaga. Nĩ ngũthiĩ Maria akwenda na angĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmagwetaga. Rĩu njũria kĩũria. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ciuma ci bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Wiki ndika nĩ wiki ĩyo yahetũka. Nĩ tuona ciana kũrĩa Girigiri ciacinĩra ndomu. Hwaĩ-rĩ kũrarekererio kamũkwa atĩ nĩo maracinire nzao. Hihi-rĩ nĩkĩ gĩkĩ? Of course mwaki ndũngĩakirie tondũ nĩ ndomu. Nĩguo. No nginya mwaki no nginya nĩ he mũndũ wakirie. Harĩ ũrĩa wanjĩrĩirie. No rĩu kĩrĩa twendaga kũrora mũno rĩ twakinya rĩu mwena witũ wa spiritual. Rĩu tũtirĩ CID. Twakinya mwena wa spiritual rĩ. Roho ũcio ũratũmire acio macine rĩ ũrarĩ ũrĩkũ? Ningĩ nĩgetha andũ acio magĩthiĩ kuma makore mũrango nĩ mũhinge rĩ nĩ ũrahingĩte. Na kũrahingire ningĩ nĩgetha macine rĩ na maramenyaga kũrĩ andũ me thĩiniĩ rĩ maracinaga nĩkĩ? Rĩu hau nĩho mũndũ oraga there is a force behind it. Hena roho behind that. Na weka investigation yaku rĩ ta rĩu niĩ ngĩhoya Ngai nĩ andeheire kĩroto. Na ndirenda kwaria ũhoro ũcio no reke tũwarie tu hanini tũũhutĩrie igũrũ nĩgetha twethe roho ti mahĩtia. Aca twethe roho ũrĩa ũratũmire mahĩtia macio mekĩke. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩ bata mũno ti mahĩtia mena bata ta roho. Nĩgetha tondũ ona tũngĩnyita airĩtu acio manyitwo mahingĩrwo rĩ roho ũyũ tũtinaũhingĩra twaũtiga nja. Horu ĩyo ĩretwo Neri ndikana nĩ Neri Waithera. Neri Waithera. Neri Waithera. Ndeuria atĩrĩrĩ Neri Waithera nũ? Is it the deputy headmaster? Is it the headmaster? Is it mwarimũ? Kana nĩ mũndũ waheanire mbeca? Kana nĩ mũndũ wakire nyamũ ĩyo? Wanyita? Hau nĩho spiritual investigation yambagĩrĩria hau. Ũkamba ũkamenya rĩtwa rĩrĩ nũ ũyũ? Yetirwo nĩkĩ? Tondũ ta rĩu ũhoro citũ kũrĩa tũgĩthoma rĩ itũ yetagwo Kilimanjaro. Wanyita? Itũ yetagwo Everest. Nĩ kwarĩ Kilimanjaro, nĩ kwarĩ Elgon, nĩ kwarĩ Menengai, ciothe ciarĩ ho. Na ũngĩrora andũ arĩa metanĩtio na horo cia Menengai rĩ na nĩ kũrĩa Menengai kwĩragwo nĩ kwa ngoma rĩ nĩ mabihevaga na kaũngoma fulani. Nĩ mabihevaga na kaũngoma fulani. Rĩu kĩrĩa wetanio nakĩo nĩ most likely nĩ kĩrĩ impact thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu niĩ ndĩrenda kũria ndĩreka investigation ciakwa ndĩyũria tondũ he rĩtwa ngĩhoya ndĩtoro kĩroto-inĩ rĩ ndĩkorire ndaumĩrĩra horo-inĩ ĩyo ndona yandĩkĩtwo Neri Waithera. Rĩu nĩguo ngũragia Ngai Neri no kana Neri nĩkĩ? Rĩu ndathiĩ kũngungu Neri rĩ ndakora Neri nĩ mwarĩ wa mũndũ ũmwe warĩ mũnene wa borithi. Mũndũ ũmwe warĩ mũnene wa borithi. Da connect. Ĩrĩa ĩtagwo ta thukuru utumishi. Utumishi nĩkĩ? Nĩ borithi. Ũguo thukuru ĩyo nĩ ya borithi. Na mwana ũyũ nĩ mũmwe warĩ mũnene wake? Wa borithi. Mũnene wa borithi. Ndacoka ndathoma Google ndona mũirĩtu ũcio rĩ nĩ kũragwo oragirwo. Mũirĩtu ũyũ Waithera nĩ akuire. Wanyita? Akua rĩ agũthirwo nĩ matatũ igĩrĩ. Ndenda wone agũthirwo nĩ matatũ igĩrĩ. Matatũ ĩmwe ĩkĩrivasi na ĩmwe ĩgĩũka na mbere akĩhinyĩrwo hau gatagatĩ. Na nĩ mwana wa borithi. Mwana wa mũnene wa borithi agĩkuĩra hau. Rĩu mũnene ũyũ rĩ nĩ ahotheirwo mathiko to a tune of 10 million. Mbeca icio rĩ agĩcioya agĩthiĩ agĩcidonate nĩcio ciakire horo ĩyo. Na rĩu tũcoke thutha circumstance ya mwana ũyũ rĩ rĩu Ngai akĩnjereria rĩ nĩ mwana wagereire mateso maingĩ mũno mũciĩ-inĩ kwao. Atesagĩrwo kwao? Nĩ mwana wagereire mateso maingĩ mũno. Mateso atĩ nĩ mwana wakũra na ruo rũingĩ mũno nginya gĩkuũ gĩake kĩarĩ kĩa ruo. Tondũ kũhinyĩrĩrio ũguo rĩ nĩ kĩa ruo. Na gũkũra kwa mwana ũcio kwarĩ kwa ruo.
nginya guthi gukua kwa mwana acio no kwiruo ndavu nioya milioni 10 kana milioni 5 whatever the amount ni athi ni adonate holu iyo na holu iyo ni yakwa na ritwa ria muiretu uriku uyu na ritwa ria muiretu uyu nanyita riu muiretu uyu ri arerirwo na tondu inyina ni akuite nyina ni mukuo acoko areretwo na ruo akua na ruo woya mbeca ici cia ruo watora wakira muingi domu wendari na njenda njuru aca ni kudonate ni uria ungiuga ati mbeca ici rari cia mathiko reke ndeithie tuike citeithie mwana wa mutheni tondu cukuru ya utumisi ni ya guteithia ciana cia borithi utumisi ni manira connect na borithi ni thukuru ya borithi ni thukuru ya rutaure wonaga Utawala Academy ciana icio cikoragwo hau Embakasi na andu ino ni ya guteithia ciana cia borithi wanyita uguo kindu giki process ino yothe ni ya guteithia no kiria giateithia Jabesi ri aciarirwo na ruo wanyita uguo maisha make maturire mari ruo wanyita bicio maisha make mothe maturire mari make maruo na riu nginya agikinya handu akigua ruo ruingi muno akira Ngai jehereria ruo ruru tondu tuwe wari ruo ni ritwa riake riari ruo tuwe wari ki tuwe wari ruo ti Jabesi wari na thina ritwa nirio riari thina ritwa nirio riari na thina wanyita riu athire kuri Ngai akira Ngai ritwa riri riakwa ni na pain jehereria pain ino wanyita ndathima niguo erire Ngai ndathima akira Ngai nderemia tondu ritwa riri ni riagiragia mundu gwika atia athereme ni riagiragia mundu gwika atia ndari murathime na hingurira mirango uguo ritwa riri ni riahingithitie mirango ni ahingirwo mirango uguo nie hakwa na ndirauga niguo ni uria mundu eciragia niguo tondu ndirenda gitumi kia andu acio magia na roho ucio wa kwenda gucina tondu acio ni roho maragire naguo riu ndireka niki giatuma ciana ici ihie na ruo ikue na ruo ruingi riu keritu gaka karaingiririe guthi kumaruta karakwira kuo thiini ukona he ruo ciana icio ni irakaire igakua cirakuire ruo runene muno o ta uria muiritu uyu mwene Rudomu akuire na ruo iyo ni riciria ria mbere riciria ria keri mweri wa gatano na wa gatandatu thiini wa thi ng'ima niguo andu akwa Ngoma marutaga sacrifice cia ciana mweri wa gatano na wa gatandatu gatagati-ini ka mwaka niguo ciana cirutagwo magongona na cirutagwo magongona tondu hingo iyo mweri-ini wa gatano na wa gatandatu niguo kugiaga na shift wanyita either Ngai aingire kana Ngoma aingire muturire-ini waku nikio ronire ira tukiruta igongona ria kublock Ngoma ndakaingire niguo nigetha shift ino ndiga shift niguo wanyita nigetha tu shift Ngai na tu shift hinya wa Ngai na magongona ma Ngai marute wira niko turablokaga nikio na mwaka uyu wothe twakorwo magongona-ini nigetha tuhinge handu hariku tondu ciana ici cirarutwo magongona cirutagwo magongona nigetha kuhandike kigongona kia Ngoma na nikio wakora ni ciurite kwa kahinda mu riu nakora ciana ni ciraiyagwo cikakua cikoya mathukuru-ini cikoya micii-ini cikoya kuria kungi cikaiywo mugakora mwana kuria ariri arutetwo kiga niguo nima wanyita tondu hari igongona rirarutwo nigetha rihotithie hinya fulani power fulani ikike uguo haho na kuhia guku ri roho ucio ri no ukorwo noguo urathire nginya thukuru nigetha muoye kamanjika at the same time ciana cia ndaragwa ciahire kahinda-ini turathi ciaca-ini na ciana ici ciahire kahinda-ini kana turathi ciaca-ini uguo kwahota gukorwo hihi ateti fulani aria makumitie magongona aria mekaga maundu magongona tokorwo hihi nio mareka maundu macio nigetha magacirithie kigongona kiao nigetha uthamaki wao wiki atia at the same time niho America magia na deal na Ruto nigetha kurehwo Ebola Kenya what could be the reason tondu Ebola ni king'uki na ni ninaga narua muno Ebola ni king'uki na kibũki giki kingihitia kiriki kingire na Nyuki town gioka Nyeri kiuma Nyeri
nigioka Sagana kiuma Sagana nikiingira Nairobi Nairobi kiingira nigia spread kona ciothe cia Kenya kona ciothe cia Kenya twacoka haria twari kiuria giakwa ni atiriri nigetha gukugie na agenda iyo ya kurehe king'uki Kenya ri ukioya uguo giuke Kenya ri na mu America kura ndio ni minister wa foreign affairs na wa health akiuga so far so good toni aroretio kiuria kia Ebola aiwa so far so good tutingetekeria mundu ona umwe ona resistance wa gwitu oke gukwa turehere king'uki na ithu niki turete niki uyu no ithuĩ niauga atiriri turehere uyu ki tondu nieguturiha mbeca ni bururi ha twina bururi riu twinaguo bururi twinaguo ni imaramari ci thiini wa bururi mikora niyo imi ndukanoge nduri na bururi tondu niguo gwe niguo nie no twina mikora tiri uyu kinjangite ri niguo we niguo uogitie kuga nduri na bururi ucio no gukua gakua tondu utakiriho utakiriho niguo no mikora niyo imi ni imaramari twinacio imaramari ciratumirwo ni ngoma niguo uguo kaundu ga gutwara tondu jeshi ni njaganu ndekira tuma matware kambeni ya jeshi tondu ni njaganu ni andu taru ngithi na nyuki twana turia twi kuu twa thungu ni tuingi muno na twa jeshi ni tuingi muno gutiri andu aganu na njangiri ta jeshi tondu maturaga kambi mahingiritwo riria mundu acomoka na maturaga mariaga indo kuu kahora na gutuka riu ni maraimirwo irio ni kugura maragura irio ici ciatu mikebe na mikebe riu acio ri acio gutiri andu aganu ta acio uguo it is an easy target ya gu spread nyamu yo thiini wa jeshi wanyita to jeshi ni kuma gukwendie jeshi ya Nanyuki ni kuma gukwendie kuria kungi ni easy target alafu maume matware umaraya wao Nanyuki tauni mwekawa-ini yo menene ya tauni kuto niko mathia kunyu makithia koina kuma hau the Ebola is spread nigetha kugia riri na reason ya gutuma andu maikare micii kugia na quarantine micii kugia na itagwo kuhingirio gwitagwo atia lockdown kana lockdown kugia na lockdown na kwarikia kugia na lockdown gutire guthie kanitha gutire guthie thukuru uguo gutire micamanio ya siasa uguo gutire githurano kwa kuhotekeka uria etagwo ateo senator eriko etagwo uyu wa Nandi Cherargei augaga miaka ni 7 kwa kuhotekeka mubango niguo ucio wa miaka ni 7 marenda mathane miaka 7 no nginya mathane 7 tondu ni mabangite makaruta magongona maria marutite na tondu hindi ya mahoya araugite wendi wa Ngai ni ugwikika na mundu ucio kona araria na ruo no ni aramenya uria akite na arenda kiundu kiu ekite ri tondu ungimundu ri ni muhinyireku hanini piu muhinyireku na Ngai amuteithia hone tondu ndirakigwa ni kuria arakiri na kukasakastani ri nikio rathiite na ndege ya private tondu ndege ya private ina gathibitari hau thiini twarigagwo atiriri kai Kenya Airways yathukirie wira Kenya Airways ri ni gukua andu aingi ni guthima ri aingi na gwiciria kwi urigiti utendaga andu aingi ndugathii ugitukanaga na andu aingi tondu maybe tariu ungithi wongererwo thakame ri ni urabatara handu isolation haku wikare uguo wika nigetha thakame yo ri ige na time ya gutukana na thakame ino ingi na ugithi kuria tondu nukuthii kunda mundu muthia makonorio thakame ri thakame igi kaingira mwiri wega ino njeru ri tonyane nawe na iguane nawe ri urabatara kundu kwina kaurugari niguo ihote kurirate wega na mwiri etueke ndikagie na clot wanyita na riu ndirabatara mutukano wa andu aingi abana endaga handu uguka ugikagwo massage nikio yari ndege yari ya massage tondu no nginya ugie na madagitari meguka magikumoyaga nigetha thakame ihote gucera ndendo connect dots ndiroka connectite okahora riu ndege yo ri ina indo ciothe cia medication is a hospital a flying hospital wanyita na kuria kwina urugari kuria turari kwina urugari kuria karera nikega kena urugari na ndwitikiritio uthi kundu kwina heho nikio ndomba guka ndirambire guthi naku kundu kwina urugari ni undu wa karera na kina nigetha muthombo cani uguo ingire thira tondu ringi na kojo na riu ngimurora to wega ri
maundu ni manjitie kwagira gatithiga gatheuka ki agithi wiki ingi ekora hiana nyanya iganjo gutendera anyorokete ona wiki ingi hetũku ona ndũngĩramũrorire ayera gathuri gakũrũ macio tũtigĩre Ngai maũndũ mangĩ yeah njũria kĩrĩa kĩngĩ rĩu rĩ tũkoretwo na tũkĩhutia iroto na kwanja ona andũ mathi kũrĩa Bethel Clouds TV muthi mũrore mahunjio me hau mairoto Bethel Cloud TV nĩkuo tũhunjagia nĩkuo mahunjio maitũ mahunjagĩria na rĩu na Inooro TV o mũthenya wa kiumia kuma 6 am nginya 7 am kuma rũcinĩ thaa 12 nginya thaa 1 cia rũcinĩ nĩtũrĩkoragwo Inooro AM TV Inooro TV nĩtũrĩkoragwo kũu Sunday every Sunday gitu kĩo kĩenyewe kuma thaa thinacara nginya thaa 1 6 to 7 nĩ apostolo maikare apostolo arĩa moigaga ndangĩhunjia enda Inooro TV from next Sunday from this Sunday coming gũthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũrĩ kuo na Ngai wa muoya mũrathime na mũshare na mwĩre andũ rũcinĩ magũkĩra tondũ hena ndũmĩrĩri mwaki ngaheana rũcinĩ rũu ndũmĩrĩri ĩgatũma thĩ ĩno yothe inaine ũguo wĩre andũ kuma 6 am nginya 7 am on Sunday morning ngakorwo kuo kũheana ndũmĩrĩri mwaki yes rĩu rĩ tũkoretwo tũkĩhutia iroto andũ magatwĩra niĩ ndotaga ndĩ mbembe-inĩ niĩ ngarota twĩna Ruto twĩna seneta wa gwitũ rĩu rĩ tarĩu ũngĩrota kĩroto ũgĩfuraĩ tondũ angĩ nĩmarotaga iroto magĩfuraĩ ũngĩrota kĩroto ũgĩfuraĩ ũmenye thĩinĩ waku nĩ ũrĩ roho mũnene mũno ũkĩũmbũka you are a chosen wĩ mũndũ wamũrĩtwo kuma matu-inĩ ndũrĩ mũndũ wa kawaida ũngĩrota ũgĩfuraĩ ndũrĩ mũndũ wa kawaida na nĩ kũrĩ aya marotaga rĩrĩ ndiũkĩĩ kana nĩ gũkĩhũna kana nĩkĩ mũndũ akarota akĩgwa irima ũngĩrota ũkĩgwa irima rĩ either relationship yaku nĩ ĩragwa wĩra waku nĩ ũragwa biacara yaku nĩ ĩragwa he kĩndũ gĩaku kĩrorete kũgwa angĩ nao rĩu ta he mũndũ ũranjĩrĩte ararotete ateng'eretio nĩ ngui na ngui ĩyo nĩ ĩrakinyire handũ ĩramũgũithia no yathi kũmũrũma rĩ arathitũka yes kũrota ũgĩteng'erio nĩ nyamũ o ina yothe ũgĩteng'erio nĩ nyoka ũgĩteng'erio nĩ ng'ombe ngui ũgĩteng'erio nĩ nyau ngũkũ no ũteng'erio nginya nĩ ngũkũ rĩu rĩ ĩdipendaga na rĩrĩ interpretation yaku ĩkũdepend ngui ĩyo rĩ kĩroho ĩkoragwo kana nyamũ ĩyo kĩroho ĩkoragwo ĩrĩ kĩ kĩroho-inĩ rĩ ngui rĩ nĩ roho wa ũmaraya ngui nĩ ũmaraihu nĩ ũmaraihu ndunaga rĩrĩa cina ũrugarĩ ũrĩa ciumaga ng'ong'o na ng'ongo citiconokaga aciokaga hanyu nja o rĩrĩa mwaikara thĩ na mami wanyu cigoka cikahagĩkana kwa na nyamũ ici citirĩ mĩtugo ũkaigua mami wanyu nĩ thoni akauga na kũu ngui ĩno ageta ngui ĩno thiĩ na kũu rĩu ũngĩona ũrotete na ngui ĩgĩgũteng'eria nĩ roho wa ũmaraya ũragũteng'eria nĩ roho wa ũmaraya ũngĩona ũgĩteng'erio nĩ mbogo nĩ roho wa mahinya maroho meho mena mahinya na mũno mũno maumanĩte na ngomi cia kwanyu nĩmo maragũteng'eria mbogo rĩu nĩ mahinya mbogo nĩ mahinya ũngĩona ũgĩteng'erio nĩ bunda nĩ roho wa ũkombo ũroka thĩinĩ waku tondũ bunda nĩ the beast of burden exactly tũrekuĩte mĩrigo na kĩ ũngĩona ũgĩteng'erio nĩ nyoka nĩ roho wa ũhinga ĩtagwo cunning spirit roho wa ũhinga nĩguo ũragũteng'eria harĩ ũhinga nĩ ũkungĩirio harĩ ũndũ ũkungĩirio he kaũndũ kariho kungĩirio na kaũndũ kau nĩ gegũkũringa ĩngĩkũrũma no nginya ũgĩũkĩra rũcinĩ hau wonire gĩkũrũma ũkũkora hagĩtura ndanaigua mũndũ akĩnjĩra niĩ ndotire ngĩrũmwo nĩ nyoka na ndĩraigua ũkora nĩ ĩkũrũmire real sense nĩ ĩkũrũmire nĩ ũhandirwo venom ĩyo rĩu already kĩu ũrarongorio no gĩgwĩkĩka
kuri o marotaga ugakora mundu ucio ri arakwira ararota hari ungi urarota agikua hari ungi urarota mathiko agakwira ni nyuma mathiko no ure tuguthikaga ri ndinamuona ungikarota wi mathiko-ini na uria uguthika ndunamuona niwe urakua tiguku urakua hari undu mwega urekika thiini waku ungirota na gikuo hari undu mwega urekika ni transition ni urauma hari uri urathire bwengi tutigage gukira kuga nini ndaregana na roho wawe ungirota ugikua no nyita ni urathama maisha-ini maria uri ni uraingira maisha meru wira waku ni urauma level iri uri ni urambata level ingi no nyita tondu is a transition ni magiku ni transition you are transitioning to another level to another system niguo no nyita no ungirota ugika uhiki ni gukura akua na one mukuhikanagia na ng'ani ugitha ni ureka uhiki ucio ri wi mwendwo riu ni ukire ni ukanje uhiki ni gikuo ungirota ukiria nyama hari magongona mureka hari gongona urarutithio ungiona ni uriire nyama iyo hari kigongona uikithirio ukiria nyama imukire irio cia kawaida ona irio na mukinyua ni kigongona hari covenant irekika ni irekika either ni ra depend either yeko kwa ngoma kana kwa Ngai iroto cithiaga both kwa Ngai kana kwa ngoma depending kiroto kiu gioka atia ukiroto no gioke tariu ungirota wi kundu mai-ini nanyita riu mara depend mauma clear wakorwo mauma matheru biu wi kwa Ngai na ucio riu ni uthingu na uthereruku na wagiririku uria ukukorwo naguo ati wira waku ni mwega biashara yaku ni njega ngoro yaku ni njega mirango yaku yothe ni mihinguku no ungirota na mai ma sewage mai maunjugeku mai matari clear ni kumaanisha ni unjugeirwo muturire waku wanyita wina muturire tondu mai ni muturire no muturire waku ni munjuge uguo nduri breakthrough ugukorwo nayo riu ri muthikiriria kana mwiroreri ri ni atwandikire kiroto kiria nakio kiu nikio tugacokia ni atwire kiroto o mundu atwire kiroto giake na ni tugutaura hari kiurio kunjuritie behind the scenes andu aria masambacaga magongona masambacaga atia kuri andu makoragwo me anointed purposely ni undu wa gusambaca undu wa ngoma na kuri andu anointed gusambaca undu wa Ngai wanyita tariu he kamuthugu gokite kanitha-ini wakaririkana kaumite Ireland kau ni ka agent ka ngoma na kahutagia undu auguo makagwa haha yeni ugithi kwa mugangari ndida kwiraga nginya kwanyu wega na gakwerethera uria kwanyu kuhana kiki kuringa kiama ri kana kuona maundu ri does not qualify you ko mundu wa Ngai kuratha ri kana guthioma ri does not qualify you to mundu wa Ngai ona andu a ngoma ni marathaga mathio ukanya mathio maya gukira andu a Ngai ana andu a ngoma marathaga wega gukira andu a Ngai no na gukahinga ka ngoma tathire kurathira Jesu wiguithie na ni gukuhianeka na akimwira ni kwandike ni kwandikitwo iko na ni gukuhianeka amenyaga ati ni gukuhianeka akiri murathi ngoma akiri apostle ngoma akiri bishop ngoma akiri archbishop aiya ni muthungu ucio kire haha ndona igirira andu uguo moko ona ni ngiuga ona ni ukwenda kuigirirwo njigirirwo no ngiigua kaundu ka ndonaga ni muthungu iyo ni agent ya ngoma na rire athiete handu athiete kuria okite nigetha atware uhoro ucio atwarite kuria kahawa wendani pastor waku ri akimurega tondu ethimire akiona ndetekeria uyu ri ni akunyua akimuigata akiwende kuhunjia ku makinyitana na kafatha karia father wa iguru ni ndamuona father wa iguru ni ngi na ni father na atumitwo specifically kuma kwe radical organization igakorwo ya Catholic wanyita ndakwirire urore maundu ma mundu ta kwa Kawalia James Kawalia wa Uganda ni patio ni matiko mari umwe ni system nene muno na andu acio nio marutaga andu magongona
na nio mathukagia system wako kuri ndure yarira bururi-ini fulani ri matumagwo mari gatimu kanene muno na gatimu kau mathia magathi makatuika makadefect kuma Catholic no in the actual sense mara perfect wira wa Catholic ni tondu na taru father wa iguru ni athiete ni ari America ni ari Haiti kuria guothe kumirita ukitha kuria guothe athire ni gwacokire gukiumira kiundu tondu ndari wika ni gatimu gakoragwo ho gathiaga ka inject kiundu gikane taru California ri ni komire disaster nene muno na ukiumira kinguki kinene muno athi Haiti no na Haiti uria hiana athi kuria guothe athiete father riu arikia mission ira mingi akigraduate akirothiunine bururi wanyu ruoke Kenya riu ni kiokire Kenya oka ri aria marutaga wira ucio nao ri ni muthungu uriku umwe nanyita umwe ni muthungu uyu na angeingi njui koguo matiri o eri ni gatimu gakorwo kandita timu ta andu 1,000 no they are well coordinated mathiaga kuu makagutha kuu magathi kuu makagutha kuu na matagetaga mundu wothe wina ka responsibility kao a spiritual responsibility nanyita matagetaga mundu wa kawaida acha megutageti wa ruingi toni maigwa wa ruingi hari kaundu areka magathi kwi muthee kihiko magatageti kihiko magathi kwi muthee githinji makagutha githinji magathi kwi muthee ucio ungi makagutha magathi kanitha fulani makagutha gutiri handu father hena kaundu karariririo uhoro wa spiritualism utangimwona ku ndungimwa na thia kurara the whole thing is taru riri karora ni marare mukuru-ini wa Nyagathanga ri ari ku utuku araire ku na matire na Karorani ria mathiaga na guku Kiambuthia ri jamu cia kinyite ku utuku ria turari kwa kimuthee kihiko ri twamukorire ku utuku anyita atiri had na mundu ucio hiko ciothe mukiaria nake akoragwo atari mbeca no ugithikiria the following day ebucia na ndarari na mbeca ira ciaumaku tondu ni system yao na ndonire na mindiga ni ndigi cia makongohereire mutwe nigetha ahote kuhingisha andu amoni ni mau tondu mission yake ri ni kunina tondu kurari na transition ya ituika nigetha ituika riri tika transit keri arekira mundiga awekire mundiga rira twathi gwa kihiko ri ria mbere ri ria onire kaundu ni kanyitaga raini ri no mundiga ohire nigetha oke ahundu wink andu nake ni wa part ya system iyo iracenjia nowe okite nigetha aingire thiini wa andu nigetha a release spirit ya Catholic nigetha eke atia kindu giki gikuthia guciarwo gitigaciarike the main agenda ya father wa iguru ni ya kunina kudirei kindu gigwitwo transition kudirei revival na kuraga andu wanyita tondu ni aguthi handu na atiga gwikirira kanyamu we ndugukua hingo yo ni wanjia process ya guthie aingira kanitha teno ri kana kanitha yothe ri spirit ya Ngai iri kuu ri agatiga ni ame contaminate mugakora ni mwagia na roho wa ungi ukayo kanitha ni amaje gutuika mage na lesbian wanyita kana agakugarura kiundu na tiwe wika tete ena hinya tiwe wika ni gatimu kanene coordinated from Vatican na ga coordinate go nyandu metagwo riri Jesuits niga kuruvu kama Jesuits acio ni omoraga ungigwa bishop wa Catholic ni aragwo ri ni ukoro kurari na gukana heto besha neto andu neteirwo akirwa cekito ma andu neteirwo ni meragwo macokie kutubera fulani tondu ru ni ndona witagio na kukunja cikanengerwo bishop fulani to bishop ungi wakuire kundu kungi njui cikanengerwo bishop fulani ciane bishop fulani ri ru ana moka mako heto besha raikirio turenda nuthu waje kurehe mehe karingwo ucio ucio niguo wira uria father wa iguru ekaga mena muthungu uyu na angeingi na akawaria niguo mekaga akawaria ni defect na akehera pio na akiuma na kuri angi njui this is quite a big number aria njui na ukamuthungu gaka ri na kaumite island nigetha goke niko ka coordinator riu nigetha goke gekire hinya riu magiuka guku matiukaga agiuka Kenya matiukaga kahawa wendani guthuka akiuka Kenya ndokaga kahawa ya wendani acaragia sinagogu harieri akiuma kuria ena sigino ciakwa akiuma kuria ena indo ciothe na maundu mothe makwa riu agiuka guku ri aranindi guthi kurathi handu nigetha ohe bearing ya haria guka
tondu riria aingatirwo ri kanitha riria agirio kuingira ri erire mutumia mari nake ndwara kanitha ingi tauni ndwara kanitha ingi tauni akimuria kanitha iria njui ri no ya murata wakwa itagwo Ng'ania akimira kuu ni ku ndirenda na kuma kuria ri atumirwo tondu mundu kamuthugu kau ri muno gaikaraga Uganda ndaiguire gakigwetanga Uganda nikuo kena muka Uganda mutumia wake Uganda Uganda ni Muganda wanyita riu ri kari Uganda ri gatiethire Uganda asa gokire gagicaria in the spiritual ni mekaga location makaruketi no we ungihota gutwara uyu amutware kwi Ng'ania mutumia ucio ni ari ahurira thimu na tukahoya ugo na ni mutumia innocent uyu ma connect mutumia ucio mundu aga connect agathigira kwi mutumia ucio wanyita nake akathie akamwira mucarie kanitha mutumia akamucaria kanitha akauga ti guku ndekwenda kuu tekenda guku tondu he haria tondu ni maramenya mutu in the spiritual realm ni maramenya mutumia uyu ena connection ya kuria uyu arendwa aingire wanyita spiritually mutumia akainducewo akaririkana ndura na mission ni muthungu okite oke kwa ndura eguo mutumia akahurira ndura akira ndura ndina mugeni no twenda gucera gwaku wanyita riu ri muthungu akamwira atiri kuu ni kundira tuthi kuu ni kundumitwo na ndekurega kuu magoka muthungu oka guku ri immediately oka ikara thi ikarire haha ri anjirie kuoya video cia kanitha agicoka akinjira atiriri ni ndironetio guku nie ngira ndu twari nao ngimera atiriri ino ni ngoma na tumihandu nigetha ndigathi guthukia kundu kungi ri tukumihinyira guku tondu nihetwo hoti ucio umuhihinye wega ungiririkana ndamaigirire mathabahu iguru hingo niguo twarutaga igongona ria bururi haha na ngimurugamia ta muthungu aria matuhinyiriirie wanyita na ngimwira ari ciugo cia kuhora mu Afrika exactly ngurire na akiohora na akiuga ni ohora Afrika na magongona maria mothe manarutura Afrika ngimuneutralize okite guikia uru agikia wega akiaria ciugo cia bitterness ya mundu ucio athi kuria ri acoka koerio niki urathire gwika change ino ni mitugo iriku urathire gwika tondu akora mundu mucanuku kumukira riu ni ndamu instead ya gwika maundu maria tumitwo keke ri ndamuhuthirie gwika maundu mega tondu ndarugamirie mundu wa Catholic na ngirugamia mundu wa Anglican mutumia uyu wa Catholic na mutumia wa Anglican na muthungu tondu Anglican ni ya Freemasons yumite kuria ni Scotland Anglican ni ya Mugeretha ni Church of the Lord Church of God the Church of God ri munene wa Church of God ni King Charles wanyita ndio ye Canterbury alafu munene wa Freemason ni King Charles ndio munene wake Church of God ni Anglican wanyita riu nayo Catholic ri nirakimenya maundu mayo mwena ucio ni ama Jesuit na ari angi mafioso riu acio ndamarugamirie kigongona-ini na muthungu ngimurehe on board wanyita representative a Catholic ri representative a Catholic makiaria representative Anglican makiaria Anglican ni Mugeretha na Catholic ni wathaga thi ngima alafu muthungu niwe watuohire macegera muthungu ngimuforce akiaria ciugo cia kuohora okaniaririe akiuga ni ndamuohora madogana ya kaida muohora riu ni ngoma ndaigirire kigongona-ini akiohora andu ariohete wa narakirira ni riu bitterness yake ndiriri gukinya kuria kerwa atiriri cenjie no ni matugo iriku urari gwika wathire gwika twagutumite ogeke atia reheini uru tondu muthuri ucio ni ena bitterness ena karuru kare riu niohete namba umenye ari na kiria target niohete namba cia mutumia umwe kanitha na mwanake wake athia mateithie kana ucio rauga Ian ndagweta horo wa Ian agweta Ian ati Ian ati
Ian anga nikidiha kidogo ndirikana wega ndagacoka kuga nyina wa Ian niwe main contributor guku kanitha-ini na riu amenyire akaga targeti andu othe aria ma supportaga kanitha karugama nikio rona akiaria uhoro financiers ni ahutitie ma finance muno tondu mission yake yari tungigwithia atia kanitha iyo mission yari kindu kia mbere cut off finances cut off andu akohoya cut off riu maundu macio mothe ri gutire ona umwe wa succeed riu nikio arenda kurekereria riera-ini nigetha oneka ni ku release power riera-ini urona maskadi magaikio Irani na magaikio Israeli riu ni kurekia bara riu ni tuthi ni guikia ma missile na riu ni nani ri ndira Ngai hinga mundu ucio thii kwi ngomi cia kwao cimuhinge kanua atige kwaria ingi mahuha mekuihura kanua ni ahorere iyo ucio niguo uhoti uria Ngai atuhete ati ni ngutuma Ngai tondu ni ndie na uhoti wa guthi kwaria na ngomi ni ngwira Ngai arie na ngomi cia kwanyu cihorerie ciguthime kana cigwite nicio cietagwo maithe maroho ma maithe acio ni amwe aria mekaga ate magongona ni maagenti akuruta magongona acio ni amwe na wa ngoma na ni kuri amwe na wa Ngai ni kuri amwe na Ngai tondu no anjira cithiaga uguo mwena wa ngoma riu ri ni turabanga riri riu kwina event iroka ya tugire ni undu wa maundu maya mothe ni turabatara mahoya ni tugukonta karabani ya guthiruruka bururi mugima na turari na ikuru gucene wari na ikuru ni turoka Eastlands turari kundu gwitagwo Jacaranda ground niko tugakorwo tuna igongona riu ringi na ni tugathi mwena wa Eastlands wothe tuthiururuke kuu tugikinyangithagia maguru maitu thi tukirutaga magongona maria turari tukirutaga nigetha turehe nduriri ciothe iria ci Eastlands turute igongona rimwe gutire mundu kumanya na hau gutire munjeru gaikiria mugiko ihiga tuguturana muikambo karwa na mundu ungi acha gutire mukalenji ni ukahotana tuke Westland tuthi Northland tuthi Southland tume hau tuthie Nyeri tuthie Kiambu tuthie Kericho tuthie Eldoret tau ni tuma Jacaranda ri tugathie Nyeri tuma Nyeri tugathie Eldoret ni kumare ni manjirie kwenderio guoya riu turathi kuu kuhanda kigongona ya kuga gutire thakame eguitika Eldoret tuthie Nyeri gutire thakame eguitika tuthie Murang'a gutire thakame eguitika tuthie Kericho gutire thakame eguitika tuthie Githumo gutire thakame eguitika tuhande bendera ya thayo na kigongona gia thayo mundu gwitwo Gideon riria aria raicire ni tako atiriri bururi thathatu riria amenyire uyu ti mundu wa kaida turarie nake uyu ni muraika amwite ikaranga haji nguthuke mucii agithia kioya kaburi na kithondeka mugato tari wa kuibio agioka akiruta akigirira hau aria arutire hau muthaiko ria akionereria muthengi nyama iyo igiakana mwaki ikihia handu hau mundu gwitwo Gideon akaheta kigongona gia thayo riu kira tenda kuhanda ni kigongona gia thayo 47 counties ati gutire mundu kahota gukirira uria ungi gutire mundu kahota kurwa na uria ungi toguo urona kacungu kuma turuta igongona ria Murang'a tondu Murang'a niyo kiradu ya Kenya haria hothe ni confusion umuthi arikia Madaraka arikirie thaa 5 kwariga karece aiguire kiundu aiguire mururume areke gutura na confusion iyo tondu twarekereirie kigongona gia confusion iguru riake muthuri ucio ni mutukanire biu na bado hari igongona ringi tukuruta ni ndiracoka kirima-ini ndikani wa tugatwarana ni tugathie ni ugetikira ni ndi sawa ri maria ati marageragia ku ni tuguthie kurikireria riu roho ria tumagira wa Samuel na wa Mathai na wa andu aria angi othe ni tugathi kuutamini kuhinga riu atigwa ri utheri riu atigwa tari na roho riu tudiri nake mundu tondu riu thaa ici tutindiraga nake mundu tudiraga nake roho mundu ucio ni very powerful utagigitoria roho ni very powerful ndungitoria roho urabatara Ngai akorwo thiini ukorwo nawe thiini wa kiroho wina power no kuhota ku access haria hothe arathi na kumenya uria wothe areka na kuria arakoma niguo manyita tondu ni acenjagia gaga nona Raila ni acenjagia agatuika riera na agathii Raila nake ndaiguaga ni
Ndiahianaga ũguo. Nĩahianaga ũguo. Nake Uhuru ngĩtuĩria Uhuru mũno rĩ, rĩrĩa atorio nĩ maũndũ rĩ, athiaga kaburi-inĩ ya ithe kwaria na ithe, na ithe nĩokaga. Athiaga kũrongoria ithe? Ĩĩ. Ithe nĩokaga. Na ithe nĩwe mwene kĩgongona gĩa bũrũri wa gũkũ. Atĩrĩrĩ, na he kĩũria gĩkoragwo haha. Nĩkĩ gũkinyaga atĩ ithe ndarĩ athikwo atũraga haha mbunge nĩkĩ? Tondũ nĩwe mwene bũrũri. Nginya ũmũthĩ ũyũ mbarĩ ya Kenyatta ĩtũnyitĩte ũguo. Na gũtingĩkorwo tũnyitĩte nyamũ icio. Acio nĩo manyitĩte kĩgongona. Kĩmathĩna maya mothe twĩnamo gũkũ, acio nĩo mangĩtuohora. Mangĩtĩkĩra gũthika ithe kana? Ona to gũthika ithe, marute igongona rĩa gũrelease Kenya. Nĩ andũ ogĩ mũno ngĩmagongona. Koguo mwĩrĩ ũcio kana kaburi ithe ũguo akoragwo harĩa mbunge rĩ, kĩu nĩ kĩgongona? Nĩ kĩgongona. Nĩkĩo gĩathaga kĩ mbunge harĩa mũciragĩra. Harĩa mbunge-inĩ. Gĩgacoka gĩkarora igoti-inĩ. Rĩa Supreme. Rĩa Supreme. Ũguo. Na KICC. Na Nairobi. Na Nairobi gĩkoragwo kĩmũrĩkĩte ũguo. Kĩthirĩte nao. Abu mĩrũthi ĩkaigwo hau mbere. Na mĩrũthi na atũraga mũndũ ũcio arangĩrĩtwo. Ũngĩgera atĩa mũndũ wathire. Uhuru athiaga hau akamwĩta makaranĩria. Uhuru angĩkahĩtanĩrwo piũ. Aigue nĩ maũndũ make nĩ makinya mũico, athiaga harĩ ithe. Okaga arĩ kĩbiriti. Akanĩte gwakana. Akanĩte gwakana. Iria mũhete hinya. Mũhete hinya mũingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ makoragwo mekĩte ũguo kana no ithuĩ Kenya? Nĩ kũrĩ. Kũrĩ tombs, ciĩtagwo tombs. Kwĩ mabũrũri mathikaga andũ ao thĩinĩ wa icirĩro-inĩ, handũ designated. Ma president ma mbere. No rĩu gĩkĩ nĩ kĩakorwo gĩ powerful mũno. Nĩkĩo niĩ Moi ndangĩthikwo haha tondũ kĩu nĩ kĩgongona. Na nĩ kwarigirie atĩ Kenyatta athikwo haha, Moi athikwo gwake atĩa? Tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona, magongona merĩ matingĩthikwo hamwe. Nĩma magongona. Na kĩgongona kĩrĩa kĩrathamaka rĩ, nĩ kĩa Kenyatta. Rĩu no nginya njaguti cieherio tondũ Moi arĩ njaguti, arĩ mũndũ wa Moi wake, arĩ mũndũ wa moko wa Kenyatta. Nĩ marĩ marutĩte. Na Kibaki nĩ mũndũ wa moko wa Kenyatta. Na matingĩgĩthikwo. Ũyũ nĩ ũthamaki ũmwe ũrambata ũguo, nĩkĩo ũrona Uhuru aria tu. Uhuru ona angĩthiĩ na hau ahũre ndore, no mũkũrehe thĩna. Nĩarathurĩirie bũrũri. Angĩthiĩ na hau atio andũ makanĩenda gũtũgwatia homa. Na rĩu rĩ harĩ ũthamaki ũyũ wa nĩ ta tunnel ĩno ya ũthamaki wa Kenyatta. Harĩ ũthamaki ũyũ nĩ gũthira ũrathira. Rĩu rĩ from there ũrĩkũ wathira? Ũyũ wa Kenyatta nĩ gũthira ũrathira kana? No nindirwo nĩ kĩgongona, no mwambararirie kĩgongona nĩgetha ũthire. Otherwise tũgũtũra tũrĩa anyite. Otherwise o maigĩkanaga nĩ gũkagĩa kana kangĩ gakarũgama o nyũmba ĩyo. O kwa mbarĩ ya Kenyatta. Kana mũndũ ũrĩa makaendosi, rĩu tweho nĩ ũndũ wa kũendoso nĩ mbarĩ ya Kenyatta. Yes. Yangu 10 yako 10. Yes. Na kile kila kũrĩa Naikuru. Ara Uhuru akakwanja kũkana akĩrwo kĩgongona kĩrauga nĩ ũyũ 10. Koguo twĩharĩrie mũthuri nĩ ara. Twĩharĩrie kũruta magongona ma kũmomora kĩrĩa gĩothe kĩngĩhanda gĩtarĩ kĩa Ngai. Okay. Thank you. Tutinarĩkia rĩrĩ ũhoro wa caravan. Peace caravan. Peace caravan rĩ tureka Eastern tarĩki kuma tukarikia tarĩki 21 Sunday, June Sunday on 21st. Coming Sunday. Alafu no tukambia tarĩki 19 gũthiũrũrũka Nairobi tarĩki 19, 20 tũrĩkĩrĩrie 21. Nĩ tũgakorwo na ini arĩa magatũmagaria. Mũini tũrĩa etagwo Israel Bonye kuma Rwanda. Ara represent East Africa. Wanyita? Nĩ twĩna ini angĩ kuma Gĩthii, kuma Nyanza, kuma Western tumwete na provinces. Kuma Rift Valley, kuma Nyanza, kuma Western, kuma Eastern, kuma Coast, kuma Central. Tumwete na tondũ ti kũina maroka kũina. No nĩ marĩ mũrũri. Na mũrũri nĩ kĩgongona. Wanyita? Rĩu maroka tũhuhe coro. Tũhuhĩre bũrũri witũ coro. Twarĩrie thayũ. Rĩu mũndũ wothe ũĩ Ngai na mũndũ wothe ũraigua nĩwĩtĩtwo kũhoera bũrũri tũcemanie tarĩki 21 harĩa Jacaranda Grounds kuma thaa 3 cia rũcinĩ tũkarĩkia thinacara. Meanwhile nĩ tũgũkorwo tũkĩruta magongona na mũndũ ũyũ nĩ intercessor nĩwĩtaga Ngai na agakũigua ũke kanitha-inĩ the synagogue mũthenya wa Sunday ũke Sunday hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ nĩgetha tũkwandĩke nĩgetha tũgũtũme he wĩra tũrenda gũtũmana wa intercessors
aria megukorwo makiruta kawira turenda kamarute nigetha tukinyagirie makinya maitu na twike maundu maria magiriire tondu ni igongona inene turaruta ya umomori na tucoke twake. Jeremia 1 muhari wa 10. See, today I have set you over nations and kingdoms, to uproot, to pull down, to cut down, then to overthrow, then to plant and to build. Ucio ni gwira tori Ngai akurathime. Basi kwa nicio cia hau thi na hashtag ya mucemanio ucio napenda amani. Ungikorwo wina ka design ungenda tu design poster kana tu design event yo na we designer ni tutumire design yaku through namba ĩyo yakwa 0722239555 iyo urona hau kana 0112935035 utume wanyita. Ungikorwo wina rwimbo wi mutungi kana wi dancer kana wina kaundu winako kana wina arumiriri organization o yothe ina arumiriri kuma atano guthii na iguru twandikire andika tu message thiini wa namba ya 0112935035 utwandikire message nigetha tuku invite tuke tunyitane turi timu nene tubange kiundu kia event kiega gigakorwo na ugemu mwega na we muthinjiri we mutungatiri o we ungikorwo wina kaundu uraigwa ni uhutanagia na kigongona gia bururi uke thiini wa synagogue on Monday. Tiga Monday no riu ino ni Monday ni roka ya tariki 14 no 15 Muthariki cigana? Muthenya tariki 1. Monday no ngiroka ndigikora 15 gakorwo itariki 8 tariki Monday ya tariki 8 tugacamania the synagogue headquarters Coffee Plaza nikuo tugakorwo nigetha tubange maundu maria mangi. Ungiko ni wikumobilize andu kwaria na andu tucamanie muthenya ucio na ni njui Ngai ni agakurathima na aguteithie. Asante. Riu tuguhingira hau kinya hindi wengi. Ngai wa muya murathime amuikarie na muririkane gusubscribe. How to musubscribe na mucomment. No mere wi muho nie ndi muhonu niko sawa kabisa. Asanteni. Ucio ni Ngai ukasade twaririe murimu ucio wina guo ona ko ni cancer ndiramakania ino irari cancer no ni irathire.